turakwiro wana ni ati our efforts tuika appreciated. Na ni tunanyororio na kunyararwo kuirwo, that is the word. Na kwagwo ciothe nicio ni tukoneka nda turia tutari afata the small efforts we do gakuo wana no toria na siasa matukuaga thikũ ici nao imekuwa beyond the wanasiasa, inakuwa mpaka society ni ratwaga ta youth na nikio turi arakaru society na mwagatia todo as young people ni tuko na mashida zetu unique. Yes, tukauga ithui tuguteithania kuringana na ithui ta young people tukoya na iguru wa kirindi ugoka wa karindi ni ugeta wega ni tori na makara ngongwe you take advantage of it, you benefit yourself. Washoko watwaga for example goka ukurebe githaiga gakwira atia ukajira ona durajira oko wakora ni na my friend haeto Kamode na Frankie ni twifangite tugateithania ri ithui tukoya na iguru wa kanini wa kanene wa take advantage ukaingirira tondu wina ritwa ri ukegoca riwe nguno iga gucokerera watukua wana nona ko ni ukua wana na ukeguna so dakora ndo igana rimwe mefangite na mifango yao and how they do their things. Ni nani dakora na influence na regine na kohoti kidogo ereuda muhuthira wokobra ona woka witwite wera da kujoini weke giko kiu giatha woka wakora ciana ni ta winuke gwaku ko ciana cicokanirire we ni wa regine irona muciari ucio ndarahota kumateithia wakora twana tuibure tuwite atiriri tondu magarahota gututeithia ri ithuĩ ni turiteithanagia ithuĩ ene turicokanagirira tukahekaria gatari irio tugakacariria gia kuri waigana wa 10 wa kina ki na we ta muciari woka hau we tuwe we thiini wa thina ucio ukauga o icio mwena yo ri ni ndirenda na ithuĩ tuteithania na niĩ ngoro hau wa guteithia agoka thiini irio cioneka ri andu mwana uria mugucaragiria ri agacaria akaria na agatigwo riu akiuga ni ndiraheanire icio rigo harathi tugacoka tukawo tukarumwo twaria ona ndarikia na ithuĩ no ona warikia na ithuĩ ri tondu uguo uga wina uhotiri na wina ritwa ri na unajulikana ugatwaga nginyoga riu ndiramuruma ngamwita atia uraturuma kuria nenda-ini ukwawo na ciugo ingi nditu ndangirota kugika and the worst of it wakarinde ni ati after that the people or the young people wanakuwa demotivated. Very true. Because we cannot be pushing ourselves in a certain direction. Wakarinde ugoka na ritwa riaku, you take advantage of it, you demotivate us, you abuse those who are trying to put young people together simply because you want to benefit, but that in nigetha mundu ucio ateguko akaigira na yujire akoragwo huthirite cigo yiku nigetha mukorwo ni mwamu accept influence in the first place ni ndoka githaiga ndakora group ya yanyu na touga ni tugathie kuona mama gift tuga ni tugathie gwakirangania tondu wena thina nigetha nie ndena ritwa inene ngike ni ndaikira group ini yo kaijuka na njira iriku igakorwo ni ndamuhinga maigo ni influence goko jana mambo ya youth inahusu watu wengi ni andu wengi makoragwo involved na we kuringana na ni uria njui wakarinde ri tugo Frank yoi na ri ungioka ni convinced tondu turi aratari ni ngwira Frank tufuate wakarinde tondu wakarinde naenda gututeithia wa mbere tutufuataga mundu tondu turenda kumuoya iguru kana kumwambararia riwe ni ithui twiteithie ungioka na uteithio ri we take utukai grab no tutakumenya wi kari anime. How many cases have you handled so far? We've handled several zenye zinajulikana ni ta 3-4 no before that tutaumite gukuja kwa ma radio na ma TV na anduri twihari ata TikTok gari ata TikTok ri tutaithitie andu ni njangithitie andu hakui 50 na yes andu arwaru andu a galfu magacoka andu aku galfu tukamacangira magacoka guku tukacangira family gateithika andu aria matehotete we really do it and that is me alone
na TikTokers we are a very very big family. Kwina akina Chris, kwina akina Doma, kwina au everybody has done in their own capacity. No really remote woka tuka menyekana social media li. That is where they want to take advantage on. But as young people tumesaidiana for a very long time na nikiodra harakara ni kumenya ati ogo tutaithanitie miaka 3 miaka 4 kuma TikTok yoka. O hindi no turathia ati ni hindi mwamenya kana andu mamenya gukuja. Mugoka andu agima mugatharara mibango ya yuthi mukama haragania mukama teanga mukama ruma mukama katia. Imagine such an initiative muga take advantage. How niho ni drara kalira muno. Thank you much. No to have cases scenarios either to go cia muteithĩtie mutare na influence ya andu ana gukuja nega tuika successful. Thank you muno. Ndio muno kwa sije miturire. Ni maundu maingi muno twikite magutithia. Kuri mundu kaga hau uguo ena thina, kuri mundu kaga hau uguo ni atabiri thibitari, he mundu kaga hau ni ahingirwo nyumba, ari mundu kaga maundu macio mangi mothe. Pero no ukono mutikane ya Gen Z. Agithia ni muira. Na gucire mwakiru ni horocio. Kwi hindi Gen Z manyititwo ra mugatuikaga manyititwo ya maandamano. Na makiona na kesi ya terrorism. Thwe ni nyita tugacanga mbeca cia kumuruta njera. Magomirwo ni macia. Na macia macio mathira mawe. Manyita. So ndikanona unity yo ndiri munene kana munini. Ndu wega wa TikTokers tutile mwana witu. Muthia goguo ni sisi Kenyans for Kenyans. Wow, sisi kwa sisi. Leni taruriri tubikorora ngathi ya mundu ati uyu igana uri. Au ni oturagira tondu kwambi wafu wato yuri. Na nikiwa na riu githubi kia ndo kwa kete kuria rakaru. Twatuyo mu munene unene wake ra guthira guteka advantage. Atuneana. Kumuneana ni kuwa atia. Ukujanira. Utokujanira. Ndio ilikuwa ile kile mundu mugire de mihere ho. Aro kwa gitu egakatira. Aramunana. Ugo tuli. Nda diri ndamana twe guthiaga andu. Ina andu. Muthite taru muguthiaga nyire mwakinya teno ri. Ndana kinyara kabati ri. Dereva au meteithie. Ateithie. Na akimundu ngioka okaingira ngari ni ri na dereva. Wanyita. Amutwa. Mwene mukinya nyire amuikia mutao. Eguna we. That means mwerekero uria muete mukiambiriria it is no longer the same. Exactly. Mwari no tetile ni wanyu. Tutiari. You are partyless, leaderless. Onne tadu da kwa twekira ngathi twabi kuyukio tu onwe munene bitu. Mundu ucio no gucoka tunene. Oli oro ama. Tadu mumenye economy tithia. Ugo wali kuithero ya dollar ri no kugakuya. Utunene. Nikio tugaga tutire munene. We don't have leader. Ila na kiria. Ni mokaga thibitari. What happened? Thibitari yathire gukitharara. Twahetwo nginya mugunda na nikio turi arakaru uguo. Atiri mwa tukinya mugunda. Twahetwo nginya mugunda. The thing is ni twokite tutari party. O mundu ni ari miena iria anyitagirira ya gisiasa. No ha turi youth ri turi andu tutari party kana tutari mwahoyo kana mwahoyo na nikio twanyitanite na ungeigwa akiuga dereva agithi mwena omwe wa siasa ni arahitiria ayuthi aya tondu dereva ucio ni aratutwara nginya kuria tutendete aratuingiria siasa kuria tutendete agatuingiria kiria kiatumire tunyitane na Frank ni uga kwa jarita riri twanyitana thutha wa kiria youth mekirwo bururi-ini uyu ni ithuĩ twari bana twari na Frank hindi ya maandamano tukiuma ku arata itu ni kunyitwo manyitirwo. Me have a friend ni twokire gwakwa tugicanga na twari na Frank hakuhi ciringi milioni 1 cia kuruta andu bodi. Young people 16 17 18 19 you are 18 to 24 years. Actually 17 to 24 years makanyitwo makigirwo terrorism magatwaro kamiti eritu magatwaro rangata magatwaro maximum prison nomnya wigirirwo case ya terrorism utwaragwo kuria maximum prison na ciana ici ni ciariraga muno na ngira Frank tondu aya ni andu ituri na twari nao farari na ni twega ndekire no uria ndakonyokire kiaga kunyitwo ri na akinyitwo ri ni na family itirahota ri na ni family ciao ciatwiraga mimi siwezi kutoa shilingi 100 ya mtoto wangu tukinyitana ta youth tukioya mundu wa 50 waigana tugicanga milioni 1
tugiri tukiruta aria mahetwo body na makiuma. We were leaderless, we were partyless, we just stand with our own young people. Mundu mwe okari kana twakuyukia wakari tondu turona wewe mundu mugima and you have a direction. You are reasoning like us. Now we no to have direction tamutumia twakoya tamami that we do not want to be scattered. We can maybe get a counsel from you. But gafura bin fu ni twendire kwa waina okuria twaragagwo na after that ona twakuria gwakorwo wihurite pride pride yo pride muno nginya ni uraturuma ugatunyarara ukugatutyukire gwikondo ukugatu no inegene tunegenaga indo ta icio tiga kuvuzera ri niki kigimwikite wakarinde ri andu manyitirwo ri twarutire ciringi milioni 1 wakarinde tugithii Nyeri ri kwa Karuma boy ri ni ithu TikTok atoyanire handu hakui 5,000 10,000 tugithikuo tugithikwa mama gift twaire ngari tugikombara mabathi andu mu magaikamba-ini andu mu magamobatha young people magithi Embu. We have done a lot, we continue doing a lot. Haria hena thina no ha tuburukire uguo tukihana ta tugutwarwo mwena wa siasa na twatwarwo kuu tukirega na twarega tukirumwo hau noho tukiyukia ikanona tukiyukia mundu twathite wega muno tukiyukia mundu tukumwihoka no by the way tutemwihoka na una uru twamwihoka na riri tondu okire na njira ya riri ni ri kumutaithia ngimutwaraga ku moneta na vision you have the same vision no ndo tio ya riri motoro wogine matuithe lu tukumwihoka ri mukana spiritual father izo tukumwihoka ri spiritual father figure by the way ni serious izo tukumwihoka ri tumwihoka kati riri ithuwe atotaithie atotaithie na basi yake ashoke atutware matwi no bile ko tugera yena house je kama tugera Singapore tudido patete matwi diamenya metaga pabili ko shoke na ko kukere state ado haovie patwi ni rona au ni habana yoki by the way so nyimo gesharia mundu mwacaragia ritual ona agiukari tugire no movement de yako kida ni kwa nayo tuko obviously the market ni ando mari na ugai thino wao tukiona nyingi mundu rari ya ugai tukiuga atiriri tugithi hamwe tondu riri maundu maya ri no mamwe ni magutwara matwini wanyira no rie thino wa ugai uri hena ubro ubroka na ru ubro ko sino kwa fiata ni medudu ko biara ko riri tuyiri aikowe no tukwihokeri na kwa rio mwa matwa kwihoka kuri ugitwara kunene no kuria gitumi gia tunyita na jezi tutendanie sisi kwa sisi dei niki ni kuyiri ugatu hinyi tunyiri ni thirikari ni horo wama na tondu ni turia hijiririe ri tukinyita na ithuwe tuteithanagie in fact thirikari ro twake gutongoria umejezi mwake thirikari wa twake thirikari ithondekana wofure tumifandi nginya ndawa nginya ki na movement yo ni athite wega muno until nginya tukiona nginya kagunda o tigaria rona tukihonoka nyingi muno uhonoki yigiro too much of everything is poisonous ni turuko giro uhonoki muno nyingi yigiro ruaka na kwa twagire rudure irima leo mwe hadha ici where are you right now as you speak tuli haha ru tuli thia tugithinjo kiondu kiu kitume kia jenzi kiu kiume kiu turio kiu tuli wewe so ni muracoka riki tuli turacoka thibitari no nginya kuri wezi ni mugwaka nitukumiaka na utigukona munene witu oguo na kungiuga ati ni ugutwenda ri ni kwenda kwani na ithuĩ ri aka no twetire Kasarani utwari igothe gutire munene gutikorwo munene ni mweheria broker yothe ciera na uhoro gwa tugikopa kwa jodi na uhoro matwini tondu ma maundu ma matwini mundu ehangire mundu ne tona matwini kigete aya nesi yes mwari ni muguthanganiria riu reke tuge mundu tucanagia ndo mihega yothe tondu riu mukenya ni ndi mukenya na uri mukenya na kimuru uri mukenya tutiri mundu atungataga ki ari mundu tungataga ngai ari mundu tungataga dagoni ari mundu tungataga ng'ombe yani andu othe mari miena yao na ndo hali kuri tetwa kithenya mathina ri mathina maya ri tutigona kumacovuta na mtu na mwerekera tumwe igwothe tukunyitana tutari mutongoria twiteithanie sisi otore movement ya betie ya kure guthi kuri thaya twari yuthi ingi muno na Kenya ingi muno tutiari munene twathite uguo go surprise family yo tumije yo you're going back to that tugocokereria uguo na gutikona munene
so nenda kufikiria nenda kuangalia cartels na broker ile jijatu ni gutugura ringi kana ni ngoka ina consultation ndio gusira atiriri tutiri na monene wa kwaria mutirina ukaona gathimo ulikota guteithia yuthi yo gwaje nao we teithia we pe biru eno tiyu haha teithia ndeto cithire tondu hau ni horu hoko twayukio yo auga ni monene witu kama karu twaria ndio tureka so you trusted so much twakiona ngero twagirwa na ina mutu maitho-ini na uru twacokereria ndera kumiria uyuthio wothe ni tugucokereria na tugucokereria movement ino nginya ugima makiria to ni mwathoma uru twathoma twoka riu haha ugu ni tukitaha nigetha nginya mundu utamenya utaina gathimo gaka kuvoda mauna ini tumwe kindu giwita ku civic education tumuthomithie na tumwire ira riri tukunyitana nginya uri na hamuci no participate on akagoka yani tiktokers na youth yothe na youth Gen-Zs othe na youth na mundu raigwa na mwiciria ta ucio ni murigo kuga roturo uyu ri riu no nginya tuthikiririe na ithu tiri anene by the way you just members ndu ndo kuga te tuciete ati tuto ni thwanene aca ona ithu tuhana tao tiktokers twarie kimwe turi o gitu garuke koguo nginya ucio atuthikiririe na guo ndakoro ringi ona ino ni mu youth tani to nginya ati atithia gukate ati tugithi to kwa thima Machakos atithia ati akiria matatu guka kana kwa ngari twamu yake ri no agaruda bururi ona ari kwa muci na akugarura na njira iriku cio ni okerekia guthira uguo ri athio eku hau bas ndina kiuria na ni mukujitikiria njuria kiuria giki because wa mwego ciro to wa murwe nituonete mutongoria wa mungithaniro Rigathi wa Gachagua agithie kanitha na ndigwete mukiuga ni uru no haha William wathie kanitha ni gwatuika ni uru ukira wakarindire to guthi kanitha katiba ni yugite o mundu ena haki ya worship kuri arienda na tiria mbere ona munene wa bururi athi kanitha ona gitaru ya gatagati ni aturaga thiaga ona munini wa bururi ni aturaga thiaga no haha ri hena ubroka na ubroka rokira wa mbere tithwe ona twamurire mabroka maya ungirora wega history ri ni mabroka methire njira ya gupenya thini magipenya wapenywo ri kwina mauru maria youth magoro-ini na maruru maingi muno na one of them ni uria a youth moragirwo na hindi iyo ni twari na maruru muno na hindi iyo ningi tukihoka ringi o mutata tukihoka riuta mundu ta muhunjia agokaga tuhunjiria agatuthikira ciana citu na tuthikira akaria uru kana ti uru akaria na hinya muno na ruo ruingi muno akarelate na ithui akauga go ti wega na gutiagirirwo uguo na akauga na hinya muno ta religious leader you know speaking truth to authority akamera tiriri this is not supposed to be happening to our children rucio rungiri akauga asa besa mutigeitange besa cia muingi mugacitanga makanitha-ini na kuria kungi you know there is no budget allocation for churches in Kenya eni na nikio youth mathire fara na makiuga kanitha harambe itigwo tondu mbeca ici gutiri handu budget-ini mubunge wakwa kagucia kana uyu wa Roysambu aigite handu akaiga mbeca cia kanitha na hau no twarakarite na tugithi fara koguo tona ona hunjia makiamukira andu aya ri na ni mathia kanitha a politicians ni mathia kanitha guothe ri that is fine no haria muhunjia uria uratuthika ri uria uraria karugama na youth na agenda ya youth ri ukuyukia mundu ri na fiu ni turona haha ti kanitha moka haha ni siasa kwaria mathiko ici siasa ciana nyingi muno ni ciakuire ni undu wa kuregana na siasa kanitha-ini but our religious leaders have returned politics in churches mara confuse ciaria itu ni mara confuse ruriri and again as young people we feel betrayed because these people stood with us and now they have embraced the same politicians who harassed us na toguo tu because they are not coming to worship alone they have turned a whole service to be a political rally for that person we are seeing religious leaders endorsing projects that we the people feel this one is not working this one has a problem
this one should be checked. No wita mutongoria wa kanitha warugama haria wauga wa ni rauta wira mutumia ucio wikarite haria ri ni agugwitikia ta mutongoria wa kanitha na kiria kiratura muno wakarite tutire ciana. Gen Z are very learned, everybody has gone to school, and that is where there is now a problem with this older generation. Tena ni mahenagio thaa ici ni turona atiriri wa welcome ni undu wa bia umekaribishana kwa sababu ya pesa ukaheo besha ati ukandikirwo ginya ukagire besha o mwaka tari secondary school wakaridi. We have young people nani kanitha young people matithiete sukuru grade 10 matiri uniform matiri school fees matiri mara report o makerwa atiriri thi sukuru mutare school fees mutare uniform thi mugathome mwalimu akuria oka kuria ki soka nake muci no hena milioni 3 cia kanitha no ni kanitha mwe na hena kanitha ongi na kanitha ongi tungitikira this trend to continue. Can you imagine we will be back to 2022 ugiririkana wega ri kwari na kindu getagwo interdenominational harambes they only existed in 2022 after that zirisha zote no hidio ciari ati makanitha twendi magaikara makaheo besha that is what we call voter bribery todo mo politician akona one intention hakuna ati anatoa pesa mingi ya kwenda biguni gotire uria mubunge angiruta muhothi wa 500 na gwake bunge aranengera basari ya 300. It is not happening. There is no way an MP is giving 500,000 sadaka na mshahara yake ni 700,000 wakaridio nawe ungeheana 80% of your salary as a sadaka. Neno ni sadaka ya weekend imwe na hena Sunday nya mweri ati o mweri ni uheanaga maita 3 kana maita 4 mamushara ona akoro ni nguku twendagia kia bunge othe marithagia kia bunge othe marithagia nguku ati othe mena mbeca nyingi kuri cia mushara othe maracitanga makanitha-ini ciana citu itiraheo basari. Our people wewe ungithie ona wina mwana sukuru uthi witie basari kwanza utahogana wa pili utapigana kabisa ya tatu lazima uko unajua mheshimiwa na ukinya menya wewe mundu wake na wona basari ni 5,000 no kakanitha 500 atenya hada abego atuike gavana neto tige wano we are not fools mudigareke anye mamuno nyike no mwero inyako no na ni aitoro kora kunia hutha kegera ni ahutha na ni ngoda kwaria ni ngoda kumaririkania ati ona bunge ya na atongoria ya na tutiri na uruta young people no turaririkana fiu ruo ruria twagereire andu aya makua ri no ta mau aria makuire makirwira bururi na wiathi wa bururi uyu. These are young people wakaridi ugithinga thiti urore they were university graduates, they were university students, adu mathiaga fara kurwa nigetha bururi utuke mwega tondu ona oni makaga bururi. They wanted chances for them to get jobs. Tireria maugaga ati umenda ukashukua guns ukareta waibie watu. We died holding hands, tulikufa tukikuwa na maji na bendera. And the reasons why young people went to the road, they had specific reason. Finance bill, kanitha harambe, politicians of exaggerating gwikira thaa ya milioni 3 na iratu cia milioni 10 na ugatuthugumira na ugaturuma. Those are the reasons why we went to the streets. So when you see over 200 people dying and then 2 years later, 1 year later, we are back to square one, and whoever is promoting this is not even the politicians. Your politicians are kona intentions. No mo hujiare ni gwitongia arenda gutonga mundu agiro ni gutwara andu matuini. He's doing this not because they are kona intention ya kuran, only because I want to be rich, I want to have Mercedes. This is why you are finding ahujeito hakuothe mena gari nyanya fara mena security fara mera riserwo fara oguo. You wonder this God they tell us to protect. Yes, shirika itiwe turatwara shiringi 3,000 na shirika angethi kuishi. We have other shirika ambao wametagetiwa sana, shirika ya diaspora. Ndenda kumuria kiuria bloggers ni ari ubuli petio kabika no kinya humburi have that no kinya humburi tondu TikTokers re na content creators re muri ari he. I'm seeing the narrative going around. Okay, pali uroro wama adoni ari he Really? adoni ari na ndikyo koraga you have a platform no we urenda gwitua kiri ndungiari taru ni jugwa mundu ngatiriri ati if tukigeria siasa ndaririgana siasa ndicio tubiri tuko mathirini maya problem ria twene yo thaici ni siasa
siasa na halima ndio igitwaranaga kuna Biblia zinapelekanaga ile ndio igitwaranaga kitu kia mbele ni utoro waku my life na siasa tondu wakarindira kwina siasa riko na maandamano ri no okay wira guku politics is a way of life uguo ri I believe na no nginya na makwambia kuimiria ni mukura makwambia kuimiria wataanza kutokea na ndio mwakeria mbeca ri mwakenda atia no kinya muge murute no kinya murute wira na rĩu tuko tukimona na kwa ihoro makĩrĩgie kuoria nĩ mania kũrĩa andũ arĩ he kwĩna andũ arĩ he meke atia moke matonithie ũrĩa biũ maũndũ ma marĩ moke matũmbũrĩinwo cia tene twohorwo rigathi tũriganĩrwo moke matũmbũrĩinwo cia tene thĩinĩ wa thirikari tũrĩrĩ sha bilioni komida kendo ri ni ciũrĩtio ũguo for no reason irio ũguo moke matwĩre nĩ mani aruta wĩ nĩ raruta wĩra ona tũmenya biũ nĩ kũige wanyita na tondũ nĩ harĩ mũndũ wĩroragĩra andũ acio kwa ũhoro wa ma mũndũ innocent ma ameroragĩra ũguo na nĩ amehokete na akamehoka na akaigua agatake their words acoke one magĩũka kwaria mĩario ĩyo ya kuuga ũrĩa biũ bũrũri ũrĩ mwega maũndũ nĩ makĩku biũ o mũkĩmenyaga biũ nĩ mũkote mũkĩona na gũkũ kũrĩa andũ mararaga mahuti makĩrwo nĩ mbura andũ matariaga ciana itirĩ thukuru thibitarĩ icio itirĩ ndawa kũrĩa nginya kũrĩ ndanda andũ makinya matirarĩa thibitarĩ ndigana na mathĩna macio mothe ũcoke wone rĩu mũndũ tondũ nĩ aheo mbeca iria aheo oke aiguithie andũ na ningĩ kũmera by the way point of advice ndĩmere siasa nĩ gũthira gathira tondũ ndũ ndũ nĩ gũthurano rĩrĩa rĩothe tija becoke thĩ we tondũ nĩ gũkorwo rĩte kagĩra kana gũkorwo rĩte rĩ ũyũ ũrĩte rĩ kuma mweri wa kana next year rĩ kana kagenda kũu no kũrĩrĩaga wanyita we agĩkorwo ũhaga kĩrĩa patani ũkona ũgetha mũtu rĩ agĩkorwo wĩka kaũndũ karĩa kangĩ gothe nĩgetha wone mũtu rĩ kaũndũ kau gaku ũgekena kinyi tondũ kau nĩko ũgũtũrwo rĩte mĩaka yothe no haha wogo ũhũrithĩrie na andũ arĩa magũkinyĩte arĩa magũborwĩte ũke ũhũrithĩrie na andũ kwa ihoro ma andũ ya akaru tũtirakaete tondũ wa mũndũ fulani tũrakaete nĩ maũndũ mathĩna marĩa tuonete through wathani mũũru wanyita rĩu ningĩ the quality content creators ya ndĩmere gũtirĩ mbeca ũngĩtũrorĩte no ũhĩirwo mabilioni na ndio nakũhe bilioni ũrutĩrwo kũ maciringi nĩ ũheo maciringi na ũkũheo ndihothete wao wale marauga rĩ macoke rĩu makũrekia watuĩka useless tondũ ũmenye rĩu wakiuga na kũrĩa nĩ ũrĩa ũgũcoka na gũkũ na followers yaku nĩ na rĩu followers yaku rĩ marĩ kũrumagia reke kwĩrĩ na ndĩmere gũtirĩ kĩndũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩkĩra mũndũ kĩnyiria tani ũkoni ũguo arĩa manyu magathutha njarie ũrĩa matangĩenda kũigua haya na tatamathĩkia kĩndũ kĩu no kĩmekĩre kĩnyiria andũ acio manyonaga ũguo makaiga ũrĩa ndĩrauga rĩu rĩ our diaspora people wamekuwa how do you target so tumesema these people are really looking at enriching themselves na nduri mundu diaspora ri na ewikari neo marahuthirwo thikũ ici muno na nikĩora ona nginya movement ici iratekwo over so that they are able kamode ũngĩthikĩrĩria hunjia itu thikũ ici ona radio-inĩ kana ma TV-inĩ kana gũkũ ma televangelist gũtirĩ mũndũ mũhunjia wĩ Kenya hoyaga akaga kũhoera mũndũ wĩ Seattle mũndũ wĩ tikomenda nĩ kũrĩ ahunjia kuo ndũtiaga kũhoerwo atĩ mũndũ wĩ Qatar na gũkũ twĩna thĩna handũ hoere gĩthaiga wa cai ũramhoera ũrĩa wĩ Seattle na gĩthaiga ũka kanitha ũkamwĩra wĩra waku nĩ kũnegena na bubusera nĩ totagĩrwo gũka kanitha nta kanitha twagĩrwo nĩ gũtwara mbeca we have turned the houses of God to be business houses to be honest imagine has become a den of thieves imagine gĩthaiga agĩte na nĩguo niĩ ndithia kanitha kamode gathi kanitha rita rimwe mwaka na nganegenerwo ngero ararehete inegene guku njarĩtie nginya mathabahu-inĩ harĩa mbere hakuhĩ ndĩcirĩtie ũrĩa ngonoka you know we have turned even this religion to be something else a Cristiano a thikũ ici na ndĩraria ũguo tondũ ndĩ mũkristiano I believe in Christ a Cristiano a thikũ ici nĩ twatigire njĩra ya Jesu thikũ ici tũraga njĩra ya mbeca atĩ mũndũ nginya no ahũre Skype majuu arĩrie kanitha no we wĩ hau ona ndũkandĩkwo kwaya
ona ndukarora korwo soja because nduri kindu kuria ni kurauma mbeca ndonaga thiko ici na magongona maya ni tumere ni turona we are not fools, we can be able to see gutiri undu ungihunja na mathaa mana ora mention America maita 40 hena kindu ra target UK, there is something you're targeting in Qatar nginya mahoya ni twahoera muthoni wa Qatar ni twahoera ngao wa ati mundu arakwirirwo ciato ni twahoera family yo ngai umiumirerie hokere na muhunjia ndureke mathikane ona matakiri mitambo-ini no tondu renda kuga ni ramugwetire ri na wega kiripo mutumire ri one said we free mikora we have turned the house of God to be something else.